Ah, good. Thank you mũno. Tũrekererie ndereti gĩcunjĩ gĩa kerĩ. Studio twĩna Mheshimiwa Karanja wa Mariamu wa gũthurwo kũrĩa Naivasha East, akorwo akĩrũgamĩrĩra andũ a kũu na agacoka akaheo wĩra wa gũkorwo arĩ Secretary General wa kĩama kĩa MCAs Kenya ng'ima. Na nĩ tũgĩthiĩ kũhũmũka mũhesh tu mohoro wa rĩrĩ, recommendation cia controller wa budget igũrũ rĩgiĩ kaunti yanyu ya Naikuru. Amwĩrire atĩa kana augire atĩa? Kamau, nĩ wega tondũ rĩu twĩna authority. Twĩna Ibuku rĩrĩ ibuku. Authority. Na nĩ ũkũndigĩra. O rĩu ndagũtigĩra rĩ, ũkũndua ningĩ nĩ wathĩnia. Nĩ ta kũnjĩra thiĩ na ndirĩ gĩbandĩ, wanjĩra thiĩ mũrĩmo na ndirĩ na passport. Rĩu rĩ, ibuku rĩrĩ rĩ, o county, o county yandĩkĩrwo maũndũ marĩa ĩkĩte nĩ control of budget, agacoka akandĩka observation na recommendation. Ta rĩu ũngĩrora ĩno tanakinya Naikuru rĩ, nĩwona ĩno hena observations cia county And fulani. Wona rĩu ũngĩrora ĩno rĩ, wona Nĩ ndamĩona. Ĩĩ. Wona? Ĩkandĩkĩrwo na ciothe recommendation ici rĩ, nĩcio ngwenda tũrore, tũrorithanie. Ũngĩrora ta rĩu ĩno county. Ĩyo nĩ kaunti ĩrĩkũ? Ĩno nĩ county ya rĩrĩ. Nakuru, Narok. Ya Narok. Rĩu ũngĩrora ya Narok rĩ, ĩno nĩ budget yao na ũrĩa mahũthĩrĩte maũndũ mau mothe ndakwĩra. Ĩkandĩkĩrwo rate submission of financial reports. County itihotaga gwĩka atĩ nĩ ũndũ wa tondũ mbia nacio ciũkaga injere. Injerere. Injere. Rĩo ũrore diversion of funds. Ĩyo nĩ ũrĩa mugaga mũgwaka barabara gũkaira barabara, maũndũ mamwe magatuĩka ũgatwara emergency. High level of pending bills, ici nĩ pending bill, maũndũ marĩa matarĩ marĩhe. Nĩwona low expenditure, nĩwona na ũkerwo atĩrĩ under performance in own source revenue. Nĩwona ĩyo ĩ number 4. Gũtirĩ county ikinyagia ĩyo. Rĩu rĩ, ũka Naikuru tũrore atĩrĩrĩ. Gũtirĩ kaunti ĩkinyagia target. Ndũngĩkinyia tondũ rĩu wekĩra rĩ, kwĩna maũndũ maingĩ, so many factors come to play. No wĩcirie ũguo atĩ nĩ ũgũkinyia, ũremwo. Recommendations cia Naikuru nĩwona nacio igoka haha. Warĩkia kũ analyze, ĩno nĩ budget ĩrĩa twatwarire nĩgetha ĩgaku na budget ĩno rĩ, ĩkĩragwo department by department. Agriculture ĩgekĩrwo, ĩgekĩrwo kĩrĩa kĩngĩ. Ũngĩrora ici ciothe rĩ, rate submission nĩ ihanaine. Ĩgoka ĩgakwĩra under performance. Under Nĩwona? performance yake. Ya own source. Ya own source. It is in all counties. Ĩno ĩgakwĩra atĩrĩrĩ, mũgũithĩtie na kĩ? Nĩwona tondũ ũrĩa mwaigĩte rĩ, mũtikinyĩtie. Tondũ rĩu na inyuĩ mwĩkĩraga nĩgetha mũkinyie. Na rĩu county ici nyingĩ ũrĩa ciĩkĩra, ciĩkĩraga own source thĩ nĩgetha wona igakinyia, ũkaiga nĩ ciakinyia. No rĩu ũngĩrora ĩno, ici ciothe rĩ, harĩa ciĩkĩrĩte rĩ, gũtirĩ yekĩte atĩa yakinyire. Nona ĩyo nĩ namba kĩ? Nĩ namba kĩ? Namba 2. No ririkane, no ririkane yanyu mwekĩrĩte cigana own source? Own source itũ rĩ, Target yanyu. Own source itũ yagĩrĩire nĩ gũkorwo ĩ birioni 3. 3 billion. 3 billion. Hĩndĩ ya riri twekĩraga 1.8. Rĩu tũgĩũka tũkiuga twĩkĩre no ndĩwona ĩno nĩyo ũkuonete haha atĩrĩrĩ. Last time, reke tũthome haha nĩgetha rĩrĩ ũnyite. Last time rĩ, ĩno itũ twekĩrĩte 21.1 billion, icio twagĩrĩire nĩ Kũhũthĩra, kũheo. Both share, equitable share plus own source revenue plus Danida iria tũhetwo nĩ makĩria. Na ma World Then Bank. ũngĩrora hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, yarĩ budget itũ twekĩrĩte 23.51 billion. Rĩu ĩno wa compare na ĩno rĩ, ĩgakorwo nĩ ĩragũithia tondũ ĩno yarĩ igũrũ na tũtiakinyirie. Rĩu tũkĩgũitha gũithia, tũkiuga atĩrĩrĩ, yũke ũguo. Koguo that is only source revenue na ĩgakuonia ũrĩa mbia icio ithiĩte. Koguo county ciothe rĩ, haha rĩ, ikoragwo na recommendation, na nĩkĩo gĩbuku gĩkĩ gĩũkaga na gĩkĩrĩ nginya mitandao-inĩ nĩgetha wenda kũrora county ya, ta rĩu ũngĩenda kũrora ya Nyandarua rĩ, ũgũka haha. Rĩu nĩ mwerirwo nĩ atĩa mũgwĩka nĩgetha heo muongerere? Ĩni rĩu wona wathiĩ haha rĩ, recommendation ici rĩ na observation rĩ, ĩgakwĩra atĩrĩrĩ, failure of fund administrator to submit quarterly report. Ĩgakwĩra high level of pending bills, na haha nĩ ĩkwĩrĩte ũrĩa bills ciarĩhirwo, that governor agĩtonya ũyũ wĩho kwarĩ na pending bill cia milioni 400, 400 million. Ĩgakwĩra ararĩhĩte cigana na itigarĩte cigana. Nĩwona rĩu ĩno yothe rĩ, nĩ report. Rĩu ĩgacoka ĩkamwĩra atĩrĩrĩ, ũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kũ digitize. Where you have not digitized, Digitize, okay. Nĩwona nĩ yakũhe solution. Ĩgacoka ĩgakwĩra ĩkaiga harder performance, ĩkaiga annual target. It is noted that the IAA, ĩyo nĩ source revenue, overperformed. Nĩwona ya Kenya ĩno itũ ya mathibitarĩ rĩ, it did overperform gũkĩra ĩno ĩngĩ, tondũ nakuo rĩu gwitũ nĩwona arwaru rĩ, nĩ mokaga kuma Nyandarua, Naroko, kĩ, othe mokaga kũ? Naikuru. Mokaga kũu. Na nĩkĩo ũraigua tũkiuga atĩrĩrĩ, thibitarĩ ya thirikari rĩ, Ta rĩu PGH rĩ, nĩ ĩgũtũhe own source revenue gũkĩra ya mũ Ya tondũ ĩno mũndũ. ĩngĩ ya private rĩ, tũtira ndĩratũhe mbia. Rĩu nĩkĩo wonaga andũ makĩ improve thibitarĩ ciao nĩgetha gũkagĩa ta ũrĩa wonaga India, local medical tourist rĩu magoka. Rĩu ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, tũthondeke payroll manual, tweherie manual na andũ, kũrĩ andũ marĩhagwo manual, rĩu aya cashews othe marĩhwo na kĩ? Na personal emolument number. Tondũ kũu gwa kũrĩha cash nĩkuo ghost worker maingĩragĩra. Ĩni, ũgakora rĩu kũrĩ mũndũ wĩrĩtwo nĩ wa kũhata no ndahataga, ekwa mũndũ mũciĩ. Ĩni, na nĩũĩ thirikari nĩ ng'ombe ĩtekaga atĩ ĩtũraga ĩrĩagwo. Rĩu hau nĩho twĩraga nĩgetha ndũgakĩmĩrĩe ũtigie rũa rĩ, ũgekĩrĩrwo breki. Na rĩu nĩwona after December, Auditor General nake oke na riboti aige kana nĩ mũiyĩte kana mũtiĩkĩte atĩa. Mũtiyĩte. Mũtiyĩte. Nĩ koguo Auditor General nake nĩ ararutire riboti nĩgetha mwaka ũcio wahingwo. Ĩĩ, nĩgetha nayo riboti ĩyo yoka ya Auditor General rĩ, ĩtwarwo kwĩ assembly committee twĩtaga PAC, ĩtongoragio nĩ Kamau Kamamu wa kũrĩa Kĩhingo, nake oke arore atĩrĩ, kũrĩa mwĩrĩtwo nĩ mwaire rĩ, acamoni andũ acio matwĩre marutire kũ mbia. No ũyũ nĩ assembly, the primary role ya oversight is not the Senate. Na nĩkĩo ndĩraiga andũ magĩthurana, Kamau, nĩũ nĩũ thĩna wa Gĩkũyũ nĩ mathuri andũ ogĩ, okorwo bũrũri nĩ ũgwĩka atĩa, ũkwenda gũkũra. Nĩkĩo wonaga kũrĩa Njaruo-inĩ na maprofesa, Profesa Anyang'i Nyong'o, Profesa sijui Onyango Mondi, andũ acio othe. Ithuĩ gũkũ gwitũ standard 2 drop out, ũyũ ũcio ũngĩ aingatirwo nĩ mwarimũ amũhũra, na rĩu agoka tondũ nĩ arendirie matharũ aragĩa mbia rĩ, mũgathura. Gĩbuku gĩkĩ akĩona torire. Ũrenda kuga ũtongoria nĩ gĩthoma? Reke ngwĩre. Kũruta andũ thĩna-inĩ no nginya ũkorwo wĩ mũthomu? Ona ũgũkĩmenya atĩa? How do you understand the theories of poverty eradication? Waruta kũ? Maũndũ mamwe matikwenda guesswork. Na ĩno ti miracle ta iria Jesu ekaga atĩ maya nĩ maĩ ndamatua njohi. Ũkũringa kũ kĩama gĩa kweheria thĩna? No nginya ũkorwo wĩna hakiri cia kũhota kũmenya atĩrĩrĩ, if I do this policy, ta rĩu ũrona atĩrĩrĩ, atĩ ndahe andũ fertilizer nĩ megũkũria irio, nona nake Ngai irie mbura, koguo irio ciongerere, koguo irio ciongerereka andũ aya matikũgũra, koguo ciringi nĩ yatonya kĩ. Mũhuko. See, that is a formula. No nginya ũkorwo na an economic blueprint ya kũhota. Na nĩkĩo ũrona China under Mao Zedong was able to move. Ũngĩrora country like Russia, nĩgetha yeherie the bourgeoisie class, nona yokire ĩkĩgĩa na Stalin akĩhota kweheria. The only problem with Kenya, we do not make our Mao Zedong, we do not make our Mao Zedong, we do not make our Stalin. Ithuĩ tũkiraga ũguo nginya wondi ũrathura mũndũ ũtangĩhota. Ta rĩu budget ĩno wona rĩ, ĩnduona ĩno nĩ budget nene kũmĩthondeka. Budget ĩyo wona rĩ, no ũhote gũthondeka budget ĩyo ũtekũmenya maũndũ marĩa magĩrĩire? Na ũmenye budget making process yanjia yanjia February ĩno, andũ moke marute maige mathĩna mao, nona tucoke tũthondeke strategic paper, tucoke tũthondeke budget review outlook paper, tucoke tũmĩrute he annual development plan, tucoke rĩu tũthondeke annual budget. Nona arabu ũcoke ũmenye atĩrĩ, ĩyo rĩ, andũ aya rĩ ũrathondekera maũndũ maya wetia public participation rĩ, nĩo mathondekete finance bill. Mangiuga maithikiri nduthi itirĩrĩhagio rĩ, ũmenye nĩ wagũithia own source revenue. Revenue. Mangiuga atĩ mũndũ athiĩ ndũnyũ ararĩhaga ciringi 20, ekũrĩha 10 rĩ, nĩ wagũithia own source revenue. Tareke ngũrie kĩũria gĩkĩ, mheshimiwa, handũ-inĩ handũ ingĩ. Watwĩra mũingĩ nĩguo ugaga na mekwanjia rĩu mweri wa February. Makoiga tũrenda, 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 nĩgetha ndeto icio ciothe mũkoya cigoka ibuku-inĩ rĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mwaka wathira na maũndũ marĩa mũingĩ woigire mekwo matinekwo rĩ, mũingĩ ũmũcokaga kũwĩra atĩa, kana mũingĩ ũngĩka atĩa ũndũ nĩ ũcokagio budget-inĩ rĩngĩ? Ta rĩu tuge, for example, kũrĩa gwaku Naivasha East nĩ maugĩte nĩkĩ mwendete mũno kũu kwanyu? Hĩndĩ ĩyo tũrenda gwaka rĩrĩ kĩganda gĩa gũthĩa nyeni. Ona gĩa gũthĩa nyeni. Tuge nĩ kwarema, mwaka nĩ wathira mũtarĩ na kĩganda kĩu, na mũingĩ nĩ ugĩte nĩ kĩganda kĩu ũrenda, hacokaga gũthiĩ atĩa? Bas, gwĩkaga atĩrĩrĩ, budget iria kwĩra nĩ twathondeka, twacoka tuoka kũrĩ andũ, tweka public participation yaiga Naivasha East he mbia iria ithuĩ tũhetwo, okorwo nĩ ticio 23 million per ward, kũrĩa ici tũithiĩte o ũguo, kũrĩ maraheo nyingĩ kũringana na population na area. Wokorwo wĩna 23 million na mbia ici, ũmenye mbia ici iraima kũrĩ andũ o aya. Rĩu budget rĩ nĩ yagwa. Ĩ tũtinakinyia target. Twaga gũkinyia target, twaigĩte, for example, tũgwaka bridge na gũtirĩ mbia cia bridge, what happens is that mbia cia development does not lapse, you roll over. Koguo mwaka ũcio ũngĩ ĩyo mbia twakinyia nĩyo ĩkamba gwĩka atĩa? Gwakwo. Na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ mangĩhĩtania na gavana, gavana acio aingĩ, all projects are rolled over. No ũtũre wĩ MCA na ndũrĩ kĩndũ gekĩrwo, tondũ we wakinyĩrĩra, okorwo nĩ waigĩte bridge rĩ, ũgakora nĩgetha bridge yakwo rĩ, no nginya ũkorwo na BQ. BQ ĩthondekagwo nũ? Nĩ engineer. Engineer no nginya oke ground one. Ũyũ angĩrwo atĩ ndagoke rĩ, ũgathondekerwo kũ BQ? So rĩu nĩkĩo ũrona hĩndĩ ĩrĩa ũraigua tũkĩrwo atĩ nĩ andũ aya atĩrĩrĩ, na that is the problem with Central Kenya. Ndakwĩra, senator magĩrĩirwo nĩ gũikara na governor according to this constitution, merane atĩrĩrĩ, tũgũthiĩ kũ? And I have seen that one in Nyandarua. Ũngĩrora rĩu Methu na mũndũ wĩtagwo Badilisha, ũcio nĩ wonete that one. Methu arang'ang'ana agetia barabara ya Ndũnyũ Njerũ Ihithe, aigire rĩu ona abatithirie ũguo, ona mũtumia nĩ maranjĩra kana getagwo Ndũnyũ Njerũ Ihithe Road. Rĩu rĩ, wakora rĩu rũgano rũu rĩ, nĩwona ũyũ senator nĩ ateithĩrĩria gwĩtia barabara ĩrĩa Badilisha rĩu, nake Badilisha arũgamĩte gwĩtia kĩndũ kĩngĩ. That is ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo. Koguo senate rĩ, yagĩrĩirwo nĩ maikare thĩ. No what has happened, na ndĩronire mũgĩthoma rĩrĩ ũrĩa maseneta mahĩtanĩtie na magavana, kana ndironire mwa hĩndĩ yarĩ Friday, andũ aingĩ moĩ wakinya senate rĩ, no watuĩka governor, so ũkũ work to the downfall of the governor so that you become the next governor. Yes. Okay, twanyita. Koguo nĩkĩo gĩaku Tũkĩrĩkĩrĩria. Ndacokia atĩ okorwo ndĩnekwo, you roll it over, ĩgeterera ningĩ financial year kĩ ĩwe ĩngĩ ĩrona mbia cionekana rĩ, nĩyo ĩkwamba gwĩka atĩa? Nĩ mũthiaga kwĩra mũingĩ ũguo? Ĩ, gũtirĩ mũndũ ũtamenyaga, tondũ nĩ tũgĩka public participation ya budget. Ĩndia kwĩra mwaka wa thirikari ũgayanagio na quarter inya. It has four quarters. First quarter nĩyo ĩkoragwo ya mũico, first quarter, tondũ first quarter rĩ, nĩ ĩrĩkagĩra June 30th. Mũrĩkie gũthoma budget, mũthome budget, mwanjie ĩno ĩngĩ. Koguo rĩ, ĩyo rĩu, ĩyo nĩyo quarter ya mũico. Quarter ya mbere rĩ, yanjagia rĩu July ĩgakinyia 31st September. Rĩu ĩyo nĩyo mũgũka institutions ici, department rĩ, ikarehe maũndũ marĩa ciagĩrĩire nĩ gwĩka. Andũ agoka makerwo agriculture nĩ mũgwĩka atĩa ũguo. Rĩu igoka ikũrũkĩte o ũguo. Maũndũ mau mothe rĩ, mũkamaruta he annual development plan. Good. Haya, tũrĩkie na MCA Karanja. Kaciathira narua atĩa? Ciathira ndagĩka ũrorete ithaa. Oh. Nĩguo time ĩthiaga haha rũcinĩ, ndũĩ haha nĩ mburuguto. Ona Rĩu rĩ, nĩngiarĩtie. Ĩĩ, thiĩ mathaa haha mathiaga ũguo. Ngwenda gũkũria atĩa nĩ watũma. Ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ, ũyũ rĩu inyuĩ mwĩ MCA Naikuru rĩ, nĩ mũkũhagũra gavana na mũrĩ aigana arĩa hihi makũhagũra gavana kana arĩa matekũmũhagũra, na hena ũgwati ũrĩkũ hihi wa kũhagũra mũndũ ta gavana wa kaunti ya Naikuru? Gavana ũrĩa tu wanageria kũhagũrwo no agacokio nĩ gavana wa kũrĩa Meru, Kawĩra Mwangaza. Na hihi ũndũ ũyũ nĩ ũronania ta andũ maraga mwĩhoko na magavana atumia? Taria ũndũ ũcio ndagĩka igĩrĩ tũrĩkie. Kamau, katiba rĩ, ona ti kwaria atĩ na meciria. Vacancy of the office of the governor, ĩgakwĩra atĩrĩrĩ, the office of the county governor shall become vacant, ndakĩrĩ ho, if the holder of the office one dies, ũguo mũhoere akue, akue nĩ ũgũcoka, or resign na maũndũ mau. Rĩu nona ceases ogo kana nĩ ohwo maica. No rĩu rĩ, ĩgakwĩra atĩrĩrĩ, harĩa tũrĩ kũruta governor, tondũ rĩu nĩ hau tũrĩ, how do you remove a governor? Na kũ remove governor rĩ, nĩyo ĩrona removal of a county governor 181 kũringana na constitution. Ĩgakwĩra kũmũruta nĩ gross violation, na warĩkia atĩ ĩno nĩyo very important rĩu Naikuru, where there is serious or abuse office. Ĩgacoka ĩgakwĩra parliament shall enact those laws cia kũ make sure atĩ kĩrĩa no candidate governor angĩeherio, then the deputy governor assumes office nginya na assume office. It is considered that the deputy governor nĩ aruta tamu yake ta governor. Rĩu Naikuru ĩyo nĩ katiba waruta rĩ, na ĩno nĩ ĩgakwĩra how to remove a governor, tũtigũthomete. Rĩu ĩgakwĩra atĩrĩrĩ, if, for example, Naikuru nĩ yaruta Susan Kihika, then it is presumed that the deputy governor nĩ atuĩka kĩ? Governor. Gavana, Na ĩĩ. rĩu ithuĩ rĩ, tweheria Mũgĩkũyũ, twarehe Mũkalenjin, mĩaka ĩyo ĩngĩ ĩgũtigara kana wanyita. Rĩu tũgakĩona atĩrĩrĩ, ithuĩ rĩ, no tũkorwo tũrĩ andũ Ndikuga tũkĩrĩe kĩrĩa, no tũgũkorwo tũrĩ aritũ ta Gĩkũyũ, tondũ tweheria mũndũ witũ twekĩra mũndũ ũngĩ ũrĩa minority are the majority. So that ĩyo nĩyo interpretation. Number 2, nĩ ũkũrĩtie atĩrĩrĩ, ithuĩ atĩ tũrabanga atĩa atĩ kana twĩkuo. Ngwĩrire atĩrĩrĩ, there must be grounds for removal of a governor. Na katiba yacoka yakwĩra atĩ the role of the Senate, tondũ ti rita rĩa mbere kũhagũrwo magavana. Waririkana Waititũ nĩ ahagũrirwo, nĩ waririkana Sonko nĩ ahagũrirwo, etiguo? No icio ticio motion tu ciarĩ kuo cia kũhagũra governors. Nĩ gũkoretwo nginya cia Wambora, nĩ gũkoretwo cia Anne Waigũrũ, nĩ kũrarĩ ĩno ya reke ngwĩre, the role of the Senate, the cardinal, nĩ kũ protect the government ici. Na rĩu rĩ, ithuĩ tũtirĩ andũ akĩgu. Hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ MCAs genuine marutĩte gavana, marathiĩ marekĩra impeachment ya kũrĩa Meru, what did the Senate do? Hĩndĩ ya kwarĩ na igũrũ, what did the Senate do? Hĩndĩ ya kwarĩ, what did the Senate do? Senators, kwĩna nĩ kũrĩ na conspiracy theory rĩu. Ithuĩ atĩ senators ũrĩa mekwenda rĩ, nĩwe tũkũhagũra. Wĩra wao nĩ mahetwo, wĩra wao nĩ kũhagũra president na deputy president, na ithuĩ tũhagũre governor. Mũndũ nĩ atige gũtwĩra ũrĩa tũkũhagũra, tondũ twĩna mĩtwe. Thank you, Mheshimiwa Karanja. Uga ũhoro na wathiĩ kũrĩa Naivasha, ngĩthĩria andũ acio. Nĩ ngwetha kanya kangĩ ũrĩũka twarie rĩu cia cia Gĩkũyũ maendeleo na, na cia rũrĩrĩ. Na cia rũrĩrĩ. Nĩ ũrenda mũno kwaria cia Gĩkũyũ, anga nĩ magũturaga kana niĩ nĩ ndĩraturwo tondũ wa rĩrĩ. Kamau, ũngĩtara atĩ thirikari ya Kenyatta tũrĩ tũikarĩte o slums, tũtirĩ kĩndũ, barabara gũtirĩ, na twarĩ na rais. Ũguo ũkora atĩ hĩndĩ ya Kĩbakĩ atĩ andũ a kahũa no marateta pyrethrum gũtirĩ gũkũ gwitũ. Ta rĩu tũratinda tũgĩteta tũkaiga atĩrĩrĩ, nĩ tũreherwo kĩ pyrethrum revival mĩena ĩyo yothe gũtirĩ, na no ĩgĩtũrehera mbia. Tũgatinda tũgĩkaya macani, na ithuĩ no ithuĩ twaikarĩire itĩ ici. Rĩu ndagĩka ĩno, kamau, kĩrĩa kĩratũma wone ngĩrakara mũno rĩ, nĩ wamenya tũratuĩkire NYS, National Youth Service, nĩyo ĩgatuĩka jeshi, kana tiguo? Nĩguo kũrerwo. Na kũrĩa gwitũ 80%. Ngwĩraga andũ a gwitũ rĩ, me thĩna wa magego tondũ wa maĩ. Na tũtingĩtuĩka discriminated, tũtigũtuĩka jeshi atĩ tondũ magego maitũ nĩ ma brown. Na nĩ ngwĩraga kaingĩ mũno, gũtirĩ mũici ũroraga mũthigari magego, aroraga kĩrĩa akuĩte. Okorwo wĩna mũcinga na wĩna bũrũbũrũ, nĩ ũkũra, no gũtirĩ mũndũ ũng'ethagia atĩ nĩgetha mũici ore. Rĩu tũkaiga atĩrĩrĩ, ndagĩka ĩno kũrĩa Moses Kuria agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka, nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩka. Nĩ waririkana Ngirũ rĩrĩa anengerirwo nyamũ ya health? Nĩ waririkana rĩrĩa acokire akĩnengerwo ya kwenja ndemu rĩrĩa marĩ na kĩũnjũri? Rĩrĩa waiguaga atĩ gĩciko kĩaimaga mbia cigana? Ndĩrakwĩra, Gĩkũyũ gitũ rĩrĩa gĩkamenya kũmathĩra andũ akĩo kĩhane ithuĩ tũhana kanyoni, wona twaigua Rigathĩ ainainia gathangũ ũguo rĩ, tũgathamia kanua. No tũtingĩathamia kanua tũhe rĩera, tũhũhitage nĩ rĩera rĩrĩa tũheirwo. Rĩu koguo kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, Kamau, nĩ tũikare thĩ twĩrane atĩrĩrĩ, Gĩkũyũ gitũ, we nĩ Moses Kuria, twĩre jeshi nyingĩ ũrĩa gwĩka atĩa. Kwahoteka. Kwahotekeka oke kũrĩ na akamake sure nĩ gwekwo ũguo. Tũgacoka tũgathiĩ, nĩ tũhetwo nĩ tũraheirwo rĩu cia maĩ. Ithuĩ twĩna njerũ. Reke ngwĩre, ndemu citũraga cienjagwo na gũkũ North Eastern na kũrĩa kũngĩ, na ithuĩ gũkũ rĩ gũtirĩ. Ona Nyandarua nĩ karĩ hau na maĩ maikũrũkaga na gũkũ na Sasumwa. Ithuĩ nĩ tũrĩra tweteria atĩ tũheo mau. Andũ aya aitũ ma ministers macokerere kĩrĩa maikie indo, ona kaba ũbutagwo ĩ, nĩ gũtũhe nĩ tũgagũtetera na tũhe gwa kũinũka. Thank you, Mheshimiwa. Ĩni. Wainũka ũinũke na wega. Rĩu niĩ kĩrĩa ingĩenda gũcokia ngatho, nĩ kũnjĩrĩte njuge kaũndũ ka mũico. Ni wa mbere nĩ gũcokeria andũ a Naivasha East ngatho, Kamau, tondũ wa gũtũcokia na tuge nĩ twaigire Gĩkũyũ gitũ rĩ, andũ mathiaga magĩcenjana na twaikaikara ũkarutwo, na kĩu nĩkĩo gĩthere. Korwo Ruto nĩ arutirwo, ndangĩrĩ president. Korwo Kĩbakĩ nĩ arutĩtwo, ndangĩrĩ president. Maũndũ mau mothe no tũkaiga each and every institution ĩrute wĩra wayo, na yaruta wĩra wayo, ithuĩ nĩ tũgũthiĩ na kĩ? Na mbere. Na mbere. Koguo ndĩmacokerie ngatho andũ a nduthi, andũ a nyeni kũu guothe, na ndĩmere thirikari nĩ tũkũ make sure nĩ yaruta wĩra, na ithuĩ nĩ tũĩ ũrĩa twĩkĩte, na tũmere kĩongo gĩkĩ twĩ nakĩo ti kĩa balance, nĩ gĩa gwĩciria, na nĩ tũthomete. Ndũngĩkorwo wĩna ndigiri icio ciothe rĩ, ũcoke wĩci ũcoke ũremwo nĩ gwĩciria. Nĩguo. Yes. Thank you, thank you, Mheshimiwa Karanja wa Mariam kuma Naivasha East. Mũingĩ ũhe atongoria gĩtĩo, ona atongoria mahe mũingĩ gĩtĩo. Nĩcio ciugo ciakwa rũcinĩ rũrũ rwa Jumatatũ, tũgĩthiĩ tabarĩra-inĩ ĩyo ĩngĩ ya kũheo motaro ma mũtũrĩre. Njoroge wa Gĩthĩnji megũkorwo na Jane Kĩrũthi. Ũhoro mũnene.